Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka, tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana, mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matuinĩ.
matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũigũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake hoota na ũhonokio
akoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki, nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ, na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki, mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Amwithia muno eroreri murata wa Ngai TV. TV ĩngenagia muno rũcinĩ no nginya ndĩrore Bishop Gĩthirĩ, na ndathimaga na ciugo ciake njega muno. Nyumagara wĩra-inĩ njiguaga andanĩte muno, na nĩtwarangagia na njeci ya nduthi nĩnjũkaga ngaciheana o kiugo kĩrĩa ahe, tondũ nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa
magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩrĩ Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ wega kwĩ Ngai, na nĩ wega kwĩ hinya wa Mwathani ũrĩa Ngai witũ atũhete, ona ũrĩa Ngai witũ atũhotithĩtie, na tũgakena nĩ kũmenya maũndũ marĩa Ngai witũ atũigĩire nĩ motugi wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani. Nĩtwacererwo ndagĩka 19 no nĩtũgũteng'erania na mathaa, nĩ tondũ nacio macini ici ciĩtagwo macini na itikĩrĩ na thĩna, no Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha twĩre Ngai witũ atũhe
maguta ma mũrugano kana fresh oil, tondu kwĩna wĩra ũrehokerwo, kwĩna wĩra ndĩrehokerwo, na maũndũ maya mothe nĩ Jesu Kristo ũgũtwĩhokera. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩa rũcinĩ rũrũ. Ngai nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru gĩa Theophilus Church, na ndĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa wamũrĩte na ũthurĩte mahinda-inĩ maya tũrĩ. Gĩkĩ kĩgongona ti gĩa Saitani, nĩ kĩa Ngai mũnene, na nĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩ kĩa Ngai ũrĩa hoyaga, nĩ kĩa Ngai ũrĩa tũhoyaga hamwe na athuri aya na atumia, na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwarahũra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ona rũciũ, na matukũ marĩa magoka. Mũtũrĩre witũ wothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra. We nĩwe tũgũtũra tũinamagĩrĩra, na we nĩwe tũgũtũra tũnenehagia, na we nĩwe tũgũtũra twambararagia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku Ngai nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũrĩ hinya, Mũrungu ũrĩ ũhoti. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we nĩwe Ngai witũ. Ona rĩrĩa rĩngĩ rĩgũka ithaa, ona mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka, ona matukũ marĩa mangĩ megũka, ona mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩgũka, we nĩwe Ngai witũ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, na nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai ũhoti witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kũhotanĩrwo nĩwe Mũrungu ũrĩ hinya. We ũrathimanaga tũrathime, we wambararanagia twambararie tu. We ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, rathima ũtungata ũyũ, na ũrathime wĩra wa moko maitũ. Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũrathimagĩra athuri mawĩra mao marathimĩre. We ũrathimagĩra atumia mawĩra mao marathimĩre. We ũrathimagĩra anake na airĩtu mawĩra mao marathimĩre. We ũtugaga ciana ciaku thiĩ na mbere na gũcituga, irĩ nyinyi ona irĩ ciana cia ngenge. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Eheria maruo ma mwĩrĩ, eheria maruo ma ngoro, eheria maruo ma meciria, ũtũhe maguta merũ rũcinĩ rũrũ, na ũtũhe maguta ma gĩkeno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ marũcinĩ maya, na rĩu nĩ watũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Nĩ ũtũmenyereire mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ ũtũmenyereire mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ ũtũmenyereire ũtungata-inĩ ona wa Jambo Radio. Nĩ ũtũmenyereire ũtungata-inĩ wothe tũkoretwo naguo. Ona ũrĩa ngoretwo naguo kanitha-inĩ no ũmenyereire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũrĩa ũkoretwo ũgĩtungatwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai no ũmamenyereire. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai ũhoti witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twauiga moko-inĩ maku. Nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe, nĩ tũkwenda kũrũĩrĩrwo nĩwe, na nĩ tũkwenda kũhotanĩrwo nĩwe. Nĩ tũkwenda irathimo ciaku Ngai, no tũrathime na wega waku no tũigane.
uturathime na thahabu na fedha tukiumagana na tukihunduka ukorwo wi Ngai witu. Itikira gutwambararia tu ni tondu ni uri hinya, itikira gutwambararia tu ni tondu ni uri uhoti. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mutungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tukanyitanagĩra na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndenda turoboi aria matigitwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kule matare na andu mamaromboyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kule na andu matathiaga kumona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kule na andu me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Bationaga mundu wa kumarombo. Hawana mtu wa kumwangalia. No we haha nĩ tondu wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Tunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatari. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri utigĩtwo nĩ mutumia, mutumia utigĩtwo nĩ muthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondu kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githire kuma thinashara cia rũcinĩ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩ haha nĩgetha tũthathaie, twambararie, tũtũgĩrie
rĩtwa rĩa Ngai witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai. Rĩu twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega tondũ wa ũhotani wake, na twĩna hinya, na twĩna ũũgĩ, na nĩ tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twĩre Ngai atũhe kana akũhe maguta merũ. Give me fresh oil. Na tondũ nĩ ũkũheo rĩ, ũgwĩka atĩa namo? Nĩ gũtĩithia Ngai namo, fresh anointing, fresh oil. No ũrĩa ũkũruta wĩra nayo rĩ, no gũtĩithia Ngai nayo. Na nĩ harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe. Bwana asifiwe sana. Na nĩyo ngwĩciragia ũhoro wayo haha, ona ihinda rĩu rĩothe twakorwo tũtaingĩrĩte. Fresh oil ndĩũkaga tu na njĩra ya kũhunjia, ndĩũkaga tu ĩiki na njĩra ya gũtungata. Ũguo we nĩwe ũkũrũgama mwanya-inĩ harĩa hakwĩgiĩ. Fresh oil nĩ yũkaga na njĩra ya ũmĩtie na njĩra yaku ĩrĩa ũkwenda. Niĩ nĩ ngũmĩtie na njĩra ya ũtungata wa Ngai, na ndĩmĩtie na njĩra ya ũũgĩ wa Ngai. Ngai angĩona nĩ kwagĩrĩire ahe financial breakthrough nĩ ekũhe. Nĩ thiri ndakũiyĩra. O mũndũ arũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩake, tondũ ũrĩa tũkũhoya Ngai tũroigire nĩ atũiguaga. Ũguo ndũgetigĩre. Father, give me fresh oil. Maguta merũ. Na niĩ rĩ, ndĩ Gĩthirĩ wa Nding'ũri rĩ, kana ndĩ John Gĩthirĩ rĩ, ti therũ nĩ ngũbatara maguta merũ. No ngwĩka atĩa namo? Ngũtĩithia Ngai wakwa, ngũgocithia Ngai wakwa, na ngwambararithia Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda ũũgĩ, ũũgĩ mwerũ Ngai, ũũgĩ wĩna anointing. Nĩ ngwenda ũtungata mwerũ, ũtungata wĩna anointing, no ũtungata wĩna hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. No ũtungata original, ũtarĩ wa kwĩgerekania, kana ũtarĩ wa kũhũra na mbara, kũhũra mũndũ mbara. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Onawe rũgama mwanya-inĩ wĩre Ngai akũhe fresh oil. Na tondũ Ngai nĩ atũiguaga, ariũ na arĩ ithe witũ, ũmenye Jehova nĩ agũthikĩrĩirie ũrĩa ũrenda. Na ũkorwo wĩna maguta ma gĩkeno. Ngai witũ akũrathime. Iganagĩra nĩ tondũ wa Mwathani, iganagĩra nĩ tondũ wa Ngai. Tũkĩra Ngai atũhe fresh oil, nginya na muonere wa mbeca nĩ atwerũhĩrie. Nginya na mũtaũkĩre wa kiugo nĩ atwerũhĩrie. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai niĩ ngũkũhoya hakwa, na ndũgame ithenya-inĩ nginya rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Tondũ nĩkĩo ũnengerete. Onakĩo nĩ gĩkwenda fresh oil, na nĩ gĩkwenda financial breakthrough, na nĩ gĩkwenda ũtungata mwerũ, na nĩ gĩkwenda speed anointing ya financial breakthrough. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ĩ nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai nĩ aiguaga? Nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai nĩ atũheaga twahoya?
nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai nĩ atwamũkagĩria twakaya? Nĩ mwĩtĩkĩtie hihi? Tarekei tũtigage gũkua mahoya maya arĩo ma kawaida na tarĩ mũtugo. Tarekei tũtigage gũtua ũndũ ũyũ twĩkaga haha rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tarĩ ũndũ wa mũtugo. Tarekei tũtue ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa gũtĩithia Ngai na wa kũgocithia Ngai na wa kwambararithia Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũgatue ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa mũtugo, tondũ Ngai nĩ egũtũhe fresh oil na nĩgetha anointing itũ yerũhio na ĩkĩrwo hinya. Tũheywo financial breakthrough nĩ tondũ wa project citũ iria irĩ mbere. Mawĩra maitũ marĩa marĩ mbere. Onawe rĩ, ũrakĩbatara gwaka mũciĩ waku, na ti kamũciĩ. Ndiroigire ndigũcoka kũmũrathĩra kamũciĩ. Aca, ngũcoka kũmũrathĩra mĩciĩ ĩna ũhotani wa Ngai, ĩna riri wa Ngai, tondũ nĩ mũraruta wĩra na mũgaita thigino. Ngũcoka kũmũrathĩra mĩgũnda mĩnene. Ndigũcoka kũmũrathĩra tũpuroti. Ngũcoka kũmũrathĩra ngari nene na maũndũ manene. Na Ngai ũrĩa tũhoyaga rĩ, nĩ ciĩnacio nĩ aheanaga. Ũtamenyithĩtie mũndũ bata waku ndangĩũmenya, no wamũmenyithia ona no akuongerere. Menyithia Ngai mabataro maku na wĩre Ngai akũhe maguta merũ, maguta ma mũrugano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩrenda gũkũhe thiri ya ihoya rĩrĩ. Ndũkahoe arĩ we. Teithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na ciugo cia ũhoreru na kwĩnyihia mũno na gũthaitha Ngai etĩkĩre gũkũiguĩrĩra tha we, na etĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha niĩ. Ngai atũiguĩrĩra tha ariũ na arĩa ithe witũ. Gũtirĩ ũndũ Ngai ategũtũhingĩria. Na ndona kĩndũ kĩega to kĩmenya nĩ harĩ andũ magũkobagia. Ũguo we ũkoragwo wĩ original. Ĩra Ngai ũkwenda gũtuĩka original, andũ makobagie kuma harĩ we. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na kĩndũ original gĩtigandaga na gĩtithiraga. Ũguo tuĩka mũndũ original. Na wĩre Ngai akũhe maguta original. Maguta fresh. Hallelujah. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũguo. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũigua. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũthikĩrĩria ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ ũcio. Hallelujah. Nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa arĩ wega. Na ngaigua ũndũ ũcio ũkĩhatĩrĩria ngoro yakwa na meciria makwa. Ũrĩ o harĩa ũrĩ, o harĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, ũiyũrwo nĩ wega wa Ngai, ũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai, na ũgĩe na thayũ.
nĩ kũrĩ andũ matarĩ na thayũ thĩinĩ wanyu, nĩ kũrĩ andũ marĩ na mĩtangĩko mĩingĩ thĩinĩ wanyu, na ihoya rĩrĩ ngwenda tũrĩhoe twĩ ngwatanĩro. Iga mĩrigo ĩyo wĩnayo thĩ, iga gũtangĩka kũu wĩna kuo thĩ, iga gwĩcũrania kũu wĩna kuo thĩ. Iga kĩũria kĩu ũroria thĩ, ũũ nĩ atĩa, gũkagĩra rĩ? Githĩ ti maguta ma mũrugano tũrahoya? Githĩ ti maguta merũ tũrahoya? Githĩ ti Ngai ndĩrera ahe maguta merũ niĩ? Githĩ onawe ti Ngai ũrera akũhe maguta merũ? Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ atũiguĩrĩire tha. Iga ũndũ ũcio ũragũtanga thĩ. Iga ũndũ ũcio ũrakũgia thĩ. Ũragiirwo nĩ mũtumia? Ũragiirwo nĩ mũthuri? Nĩgetha ũheo maguta merũ rĩ, amba ũmaige thĩ maũndũ macio ũkuĩte. Amba ũige thĩ maũndũ macio mothe ũkuĩte. Tondũ nĩ tũkũhoya Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai nĩ egũtũigua. Na nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, na ihoya ritũ rĩkoragwo rĩrĩ ihũthũ mũno. Ngai a confirm kiugo gĩake. Ngai a confirm kiugo gĩake tondũ nĩ Ngai. Na ciĩranĩro ici cia Ngai witũ nĩ ihingaga. Na nĩ acihingagia. Ruo rũu wĩna ruo, maguta merũ nĩ megũka igũrũ rĩaku na nĩ megũthengia ruo rũu. Meciria macio wĩnamo na mĩtangĩko ĩyo wĩnayo, wona maguta merũ moka igũrũ rĩaku na wahoya maguta merũ Ngai akũhe, tondũ nĩ kwĩhoera ũkwĩhoera na tũkũhoya twĩ ngwatanĩro. Maguta maya nĩ megũthengia ruo rũu. Ũru ũcio wĩnaguo wa ngoro, wona wahoya maguta maya merũ, Ngai witũ nĩ egũthengia ũru ũcio wĩnaguo wa ngoro. Ũru ũcio wĩnaguo wa ngoro, kũira kũu wĩnakuo kwa ngoro, Ngai akũhe maguta maya merũ, ngoro yaku nĩ ĩgũthera, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tiga gwĩcokia. Gwĩcokia rĩ, kũrarehe kwĩnyarara. Iganĩra o ũguo rĩ, no wĩtĩkĩre Ngai akũnyite guoko agũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tiga kwĩhũthia. Ũrehũthia nĩkĩ? Tiga kuona ta ũtangĩ-make nĩ ũkũ-make. Tiga kuona ta ũtangĩhota nĩ ũkũhota. Tiga kuona ta ũtangĩerũhĩrio maguta. Ona ũrarora harĩa mekũnyũrũrũkĩra ũkaga. Warũthĩrĩrio ũrona we wĩ mũthaibu. Ũrona ũtagĩrĩire mbere ya Ngai. Maya maguta no megũka igũrũ rĩaku. Ũhaka ũyũ no ũgũka igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, na Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, Ngai nĩ egũgũkĩra. Na egũgũkĩra na njĩra njerũ. Ngai ũyũ nĩ egũgũkĩra rũcinĩ rũrũ. Mĩrango nĩ mĩhingũku. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩre ũndũ, to mĩrango mĩhingũku. Even the gates cia mabũrũri, cia matũũra nĩ hingũku ũcigerere.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. We have power and authority kũhingũrithia mĩrango yothe, kũhingũrithia gate cia mĩthemba yothe, cia mabũrũri mothe, na ndũkaiguo gĩtigĩra. Fresh oil ĩno kũharũrũkĩrio nĩ Ngai kana ĩno kũheo nĩ Ngai? Ĩtĩkia rĩu nĩ gũteithia Ngai. Na ndũkarute wĩra atĩ nĩgetha andũ moranie ũũ nĩ atĩa. Ruta wĩra ũkorwo wĩ ũira kũrĩ andũ, moige gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ũyũ nĩ hinya wa Ngai. Ruta wĩra ũgocithie Ngai, na ũtĩithie Ngai, na wambararithie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Rekei twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ Ngai nĩ egũtũhe maguta merũ. Ngai nĩ egũtũhe ũhoti mwerũ. Ngai nĩ egũtũhe muonere wa mbeca mwerũ. Ngai nĩ egũtũhe mũrutĩre wa wĩra mwerũ. Nĩ ndĩretĩkia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai atĩ niĩ nĩ ũkũhe mũtungatĩre mwerũ, nĩ ũkũhe maguta merũ, nĩ ũkũhe fresh oil ũtungata-inĩ ũyũ waku. Ona muonere wa mbeca nĩ ũkũhe mwerũ, ona mũikarĩre wakwa nĩ ũkũhe mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtũrĩre wakwa nĩ ũkũhe mwerũ. Nĩ ũhonoketie gĩkuũ-inĩ, nĩ ũhonoketie mathĩna-inĩ maingĩ, nĩ ũhonoketie mogwati-inĩ maingĩ, nĩ ũhonoketie mahoya-inĩ moru ndanahoerwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. We wĩ Ngai. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ũkũmahe maguta merũ, nĩ ũkũmahe fresh oil. Muonere wa maũndũ mao nĩ ũkwerũha, mũiguire wa maũndũ wao nĩ ũkwerũha, mwĩkĩre wa maũndũ wao nĩ ũkwerũha. Ngai nĩ njũĩ nĩ watũigua. Tũrahoya twĩ ngwatanĩro tũgĩgũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai. Tũgĩkwĩra nĩ tũkwenda maguta merũ, nĩ tũkwenda fresh oil ya gũgũtungatĩra, ya gũkwambararia mũno na gũkũnenehia mũno, na gũgwĩtigĩra mũno na gũkwĩnyihĩria mũno, na kuga wĩ Ngai. No tũhe maguta merũ ma kuga kĩgongona gĩkĩ ti gĩa Saitani. Igongona iria ũthathayagio thĩinĩ wacio ti cia Saitani. Kanitha wa Saitani wĩ moko-inĩ na tũnua-inĩ twarĩa maũĩ. Ithuĩ tũĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa tũhotanagĩra. Na nĩ ũgũtũhe maguta merũ ma kũhota kugĩrĩria ũthamaki wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũgũtũhe muonere wa mbeca wa thahabu na fedha mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkwerũhia biacara cia andũ aku, nĩ ũkwerũhia mũrutĩre witũ wa wĩra, nĩ ũgũtwĩkĩra hinya mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ tondũ we nĩwe ũgũtwerũhĩria maũndũ. Mũikarĩre witũ nĩ wawerũhia. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa gũtwerũhĩria maũndũ, gũtwerũhĩria muonere wa thahabu na fedha, gũtwerũhĩria muonere wa mbeca, gũtwerũhĩria mũrutĩre wa biacara, gũtwerũhĩria mũrutĩre wa wĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũhe maguta merũ. Nĩ thengio nĩ gũtũigua Ngai. Nĩ thengio nĩ kũnjigua Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Maguta marĩa watũhe ti ma ũiru. Maguta marĩa watũhe ti ma njuko.
maguta maria watuhe ti maruthuro kana marumena. Maguta maria watuhe ni maguguteithia, ni magukugocithia Murungu mwene hinya, ni magukwambararithia Murungu mwene uhoti, ni makuruta wira wa moko maitu nigetha urathime Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio ni gutweruhiria hinya, ni thengio ni gutweruhiria meciria, ni thengio ni gutweruhirio na ngoro ici, ni thengio Ngai. Twambararia moko maitu na iguru twoiga ni thengio, ni gutuhe maguta meru, ni gutuhe maguta fresh thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Moyo, oria wega
Hallelujah. Ngwenda tuingire kiugo-inĩ kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, thĩinĩ wa Thaburi 92, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 9. Thaburi 92, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 9, kana Thaburi 92, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 9. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, tondũ atĩrĩ, thũ ciaku, Jehova, thũ ciaku-rĩ, no gũtoma igagĩtoma. Acio othe eki maũndũ ma waganu, nĩ kũnyarirĩka makanyarirĩka. Acio othe eki maũndũ ma waganu, nĩ kũnyarirĩka makanyarirĩka. Tondũ atĩrĩ, thũ ciaku, Jehova, thũ ciaku-rĩ, no gũtoma igagĩtoma. Acio othe eki maũndũ ma waganu, nĩ kũnyarirĩka makanyarirĩka. Ugai amen. Thũ cia Jehova nĩ gũtoma igagĩtoma. Acio othe eki maũndũ ma waganu, nĩ kũnyarirĩka makanyarirĩka. Ngai witũ ũrotũma tũtigatuĩke thũ ciaku ithuĩ. Ithuĩ tũrĩ arata aku. Na nĩkĩo twĩtaga Theophilus Church mũrata wa Ngai. Ithuĩ tũrĩ arata Ngai. Na wĩ hau ũrĩ wĩ mũrata wa Ngai. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthaithe Ngai tũmwĩre atũhe maguta merũ, atũhe maguta fresh. Tondũ ithuĩ tũtirĩ thũ cia wĩra wa Jehova. Tũtirĩ thũ cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Acio othe eki maũndũ ma waganu, nĩ kũnyarirĩka makanyarirĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta thikĩrĩria ũigue harĩa tũrarũgama naho thĩinĩ wa raini ya 10. Tondũ tũtitaranĩirio mwena-inĩ wa thũ cia Jehova. Na nĩkĩo tũrathaitha Ngai atũhe maguta merũ, atũhe fresh oil. Akũhe maguta merũ, ahe maguta merũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ĩndĩ rũhĩa rwakwa-rĩ, ũtũmĩte rwambarare o ta rũhĩa rwa mbogo. Niĩ ndĩ mũhake maguta ma mũrugano. Jesũ kĩgongona gĩtheru arwambarara mũno. Rũhĩa rwa mbogo-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũhĩa rwakwa rũrĩa rũnjitĩrĩirie maguta, Ngai ndũkarũconore. Moko marĩa ndaigĩrĩirwo ndũkanamaconore. Tondũ rũhĩa rũtiĩnyitaga. Rũhĩa nĩ kũnyitwo rũnyitagwo nĩ mũndũ, agaitanĩrĩria maguta. Ngai maguta marĩa ndaitĩrĩirio, ndagũthaitha ndũkanamaconore Mwathani. Rũhĩa rwakwa Ngai nĩ ũtũmĩte rwambarare, ti itherũ o ta rũhĩa rwa mbogo. Na maguta maya-rĩ, nĩ mahakĩtwo ndoro na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Onawe maguta maku rũhĩa rwaku nĩ rwambararĩte, no nĩ mahakĩtwo ndoro na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu twĩrirĩirie maguta merũ ma mũrugano nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Rũhĩa rwa mbogo gũtirĩ mũndũ ũtarũĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtaruonaga.
na mbogo nä rä rå hä rå u na nä rwa goro må no na nä rå raihu må no. Ngai witå arotå iguä rä ra tha. Ona no kå rä ng'ombe ingä nyonaga mwena wa Uganda ciä hä nene må no. Ngai witå nä mwä hokeku na Ngai witå nä må igua tha. Rå hä a rwaku rå hä a rwakwa nä Jehova å tå mä te rwambarare tondå nä atå hakä te maguta ma må rugano. Ngai ndå kanaconore maguta marä a ona ndanaitä rä ria tungatä ri arä a maiguaga må gambo na makawathä kä ra wakwa. Na niä ndigaconorithia maguta maku tondå rå hä a rwakwa nä å tå mä te rwambarare. Ĩndĩ rå hä a rwakwa rä å tå mä te rwambarare na to kwambarara tu rwambararä te o ta rå hä a rwa mbogo. Niĩ ndĩ må hake maguta ma må rugano. Twä tä kanä rie å må thĩ nä twahakwo maguta ma må rugano. Wamå kä re fresh anointing wä harä å rä. Wamå kä re fresh oil wä harä å rä. Na wamå kä re hinya wa ũtatũ må theru, hinya wa roho må theru wä kå rä å rä na ndũkagĩe na nganja. Na Ngai nĩ egũtũma maguta maya maku mambarare. Ngai nĩ egũtũma ũgĩe na ũhoti na ũgĩe na hinya na ũgĩe na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩrĩa nginya aciari aku matonire wone, kĩrĩa kĩahĩtũkĩire moko-inĩ ma gukaguo na acũguo gĩkĩaga kũnyita moko-inĩ mao, kĩnyite moko-inĩ maku tondũ wĩ mũhake maguta ma mũrugano. Kĩrĩa aciari aku matonire kĩahĩtũkĩire moko-inĩ mao gĩkĩhurunjũka, Ngai aroreka kĩrũme moko-inĩ maya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa aciari akwa matonire ona kĩrĩa guka na cũcũ matonire na kĩarĩ kĩao, nĩ tondũ wa maguta maya ma mũrugano, Ngai ũroreka tũkĩamũkĩre na ndĩkĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũroreka andũ aya mamũkĩre kũgerera maguta-inĩ maya ma mũrugano maũndũ marĩa matũũraga metereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩ maũndũ baba wanyu ateire nĩ tondũ wa njohi. Kwĩ maũndũ mamu wanyu ateire nĩ tondũ wa ũrĩu. Kwĩ maũndũ mworĩirwo nĩmo na nĩ muonaga korwo aciari nĩ merutanĩirie nĩ mũngĩamonire. Kĩrĩa gĩothe kĩorĩire moko-inĩ ma aciari aku kana gĩgĩũka moko-inĩ ma aciari aku gĩkĩhurunjũka kana gĩkĩhurunjwo, Ngai aroreka gĩũke moko-inĩ makwa. Ngai aroreka gĩũke moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Maguta maya ma mũrugano nĩ megwetha nginya indo ciaku iria ciahurunjirwo tondũ me ngumo mũno, marĩ hinya mũingĩ mũno. Na niĩ ingĩenda maguta maya makwa ma mũrugano maya ndĩramũkĩra twĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nginya mahinda marĩa morire ũtungata-inĩ, Ngai ũndĩhe nĩgetha hote gũgũtungata. Na kĩrĩa kĩũrĩte ũtungata-inĩ, Ngai ũgĩcokie moko-inĩ maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mateirwo nĩ andũ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno na mathaa maingĩ mũno morire. Maku wabatiĩ gũkorwo wĩ mbeca-inĩ, wĩ maũndũ-inĩ manene. Ngai arotũma maũndũ macio makinyanĩre kũgerera maguta-inĩ maya fresh. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
na Ngai witũ ũrotũhonokia. Ngai nĩ atũhe maguta merũ. Ngai nĩ atũhe maguta ma mũrugano. Ngai nĩ areke rũhĩa rwitũ rwa mbarare. Na kũrĩa twanaconorithio mũrĩithi mwega. Ngai kĩgongona kĩa ma. Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Tũkenie tu, tũiguĩrĩre tho tũkenie tu. Kũrĩa twananyararwo. Kũrĩa twanahũthio, kũrĩa twanairwo. Kũrĩa twanathinĩkanio. Kũrĩa twanokĩrĩrwo. Kũrĩa twanacambio, kũrĩa twanaigĩrĩrwo igenyo. Ngai tũhe maguta merũ. Mekwambarara ta rũhĩa rwa mbogo. Makinyĩrĩre ituri ciothe cia thĩ. Kũrĩa twanahingĩrĩrio tũtigakinya nĩ tũgũkinya. Kĩrĩa twanahingĩrĩrio tũtikona nĩ tũkuona. Ariũ na arĩ ithe witũ na twĩtĩkanĩrie hamwe. Tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Maũndũ maitũ marĩa mahaijakirwo makĩũrĩra moko-inĩ maitũ, reke macoke moko-inĩ maitũ Ngai. Maũndũ maku marĩa mahaijakirwo magĩthatĩrio moko-inĩ maku, ona wonete nĩmo maya, wonete marũa nĩmo maya magathenga, wonete biacara nĩwe ĩno ĩgathenga. Ngai arotũma tũtikahunithie hĩndĩ ĩngĩ. Ngai arotũma tũtikahunithie hĩndĩ ĩngĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũma maguta maya ma mũrugano matwarĩrĩrie. Maguta maya fresh rekei matwarĩrĩrie. Maguta maya merũ rekei matwarĩrĩrie. Ngai twakũhoya tũigue. Andũ aya nĩmagerete ruo-inĩ. Nĩmerutanĩirie. Maikĩtie mĩoyo yao gwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Irio ciao makĩona cia kũrĩa no kũgiginyana. Nguo cia kwĩhumba no kũgiginyana. No tondũ nĩwatũhaka maguta merũ, tondũ nĩwatũhe fresh oil, Ngai wĩ Ngai, kĩrĩa gĩ gitũ nĩtũkwamũkĩra. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ ũrotũririkana. Ngai witũ ũrotũhotanĩra. Tũrĩ mathaithana-inĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai. Na tũrĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũtũhete Mwathani. No mũthenya wa ũmũthĩ twerirĩrie twerũhĩrie tu maguta. Nderirĩria tu werũhĩria athuri aya maguta. Werũhĩria atumia aya maguta. Werũhĩria anake na airĩtu na ciana nyinyi maguta. Ona niĩ njerũhĩria maguta maya Mwathani. No reke rũhĩa rwakwa rwa mbarare. Reke rũhĩa rwa andũ aya rwa mbarare. Na rwa mbarare o ta rũhĩa rwa mbogo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aroreka ũtũũro waku ũgacĩre. Ngai aroreka project ciaku irĩke na irĩkĩrĩre wega. Wĩra waku ũrĩke na ũrĩkĩrĩre wega. Na Ngai areke maguta maya ma mũrugano mambarare o ta rũhĩa rwa mbogo. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtegũcenjia kana agarũrũke. Nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Na nĩ Ngai ũraigua ihoya rĩaku. Nĩ Ngai ũraigua ihoya rĩakwa. Nĩ Ngai mwĩhokeku. Ĩndĩ rũhĩa rwakwa rĩ, ũtũmĩte rwa mbarare o ta rũhĩa rwa mbogo. Niĩ ndĩ mũhake maguta ma mũrugano. Na rĩo ritho rĩakwa nĩrĩrĩkĩtie kuona ũrĩa ndĩrendaga. Kuona harĩ arĩa
kuona harĩ arĩa maranjohagĩria matũ makwa namo makarĩkia kũigua ũrĩa ndĩrendaga kũigua ha ũhoro wa eki ũũru acio maranjũkĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ narĩo ritho rĩakwa nĩrĩrĩkĩtie kuona ũrĩa ndĩrendaga kuona harĩ arĩa maranjohagĩria. Ritho rĩakwa nĩrĩrĩkĩtie kuona. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Maitho makwa nĩ mahingũkĩte. Hallelujah. Matũ makwa nĩ mahingũkĩte makarĩkia kũigua ũrĩa ndĩrendaga kũigua. Mũgambo wa Ngai nĩ ndĩũiguĩte na nĩ ndĩũtaũkagwo. Nĩ wega matũ maitũ tũmendithie kũigua mũgambo wa Ngai. Matũ makwa namo makarĩkia kũigua ũrĩa ndĩrendaga kũigua ha ũhoro wa arĩa eki ũũru. Mwathani Baba, nĩ kũigua tũiguaga andũ aingĩ nĩ arathime. Ona ithuĩ-rĩ twakũhoya tũrathime mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kuona tuonaga andũ aingĩ-rĩ hĩa ciao nĩ ciambararĩte ta hĩa cia mbogo. No nĩ twakũhoya twĩnyihĩtie mũno. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtũme rũhĩa rwitũ rwambarare. Nĩ kũigua tũiguaga aingĩ mekũrathimwo. No nĩ twanyiha mũno. Tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũrathimaga, nĩ tũĩ nĩ ũrathimanaga, na nĩ tũiguĩte nĩ ũrathimanĩte. Ona ithuĩ tũrathime Ngai. Twerũhĩrie maguta maya. Twerũhĩrie maguta maya Ngai. Tiga kũriganĩrwo nĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ. Tiga kũriganĩrwo nĩ atumia ya kĩgongona gĩkĩ. Tiga kũriganĩrwo nĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai. Ti gũkĩĩga tũrĩa kĩĩgu. Nĩ ũũgĩ wa kiugo gĩaku, nĩ ũmenyo wa kiugo gĩaku, na nĩ wĩhokeku wa kiugo gĩaku. Reke rũhĩa rwa andũ aya rwambarare. Na rwambarare na mwambararĩre ũhana wa rũhĩa rwa mbogo. Ĩtĩkĩra gũtũhaka maguta maya ma mũrugano Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Matũ maitũ Mwathani reke maiguo maũndũ maku ma gũgũtĩithia, ma gũkũgocithia. Reke maigue mĩgambo yaku ya ũrĩa ũrenda Ngai. Noguo nĩguo tũgwĩka. Hinya wa thakame ya gatũrũme nĩ ũtũthambĩtie na ũgatũtheria ithuĩ. Tũtigũkinyĩrĩka nĩ ahoi mĩhianano. Tũtigũkinyĩrĩka nĩ ago na aragũri. Ona Akalidai matigũtũkinyĩra. Ona roho wa diviners ndũgũtũkinyĩra. Ona roho wa arogi a kĩroho ndũgũtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona roho wa arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani, roho ũcio ndũgũtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ mothe ma ũru matigũtũkinyĩra tondũ nĩ wetĩkĩra gũtũhaka maguta merũ na wetĩkĩra gũtũhaka maguta ma mũrugano, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. We nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia. We nĩwe Ngai ũrĩa wetĩkĩra gũtũhaka maguta merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ narĩo ritho rĩakwa nĩrĩrĩkĩtie kuona
uria ndirendaga kuona hari aria maranjohagiria matu makwa namo makarikia kuigua uria ndirendaga kuigua ha uhoro wa ekiuru acio maranjukiriire. Mwathani arogocwo muno. Andu acio magukiriire tigana nao. Reke matu maku mende kuigua o uhoro wa kiugo kia Ngai, o mugambo wa Ngai. Reke matu maku mende kuigua o hinya wa Ngai, no torania wa Ngai. Matu maku tiga kumendithia kuigua maundu ma matuhuhu. Maitho maku tiga kureka mone maundu ma matuhuhu, tondu ni twahakwo maguta meru. Ni twagia na maguta meru muthenya wa umuthi. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Thiini wa laini ya 12 roiga atiriri, thiini wa Thaburi 92, uria muthingu we arihambaga ta mukindu, akure o ta mutarakwa wi kuria Lebanoni. Ati uria muthingu we, Bwana asifiwe sana, uria muthingu we arihambaga ta mukindu, akure o ta mutarakwa wi kuria Lebanoni. Ngai witu ni mwihokeku muno. Rekei tuikare utheru-ini wa Ngai, tuikare kiugo-ini kia Ngai, nigetha tuhote kuhamba ta mukindu na tucoke tukure ta mitarakwa ya Lebanoni, tugimare, tukure. Ngai witu ni aritha. Kurakurai aria baba ta mitarakwa ya Lebanoni. Aria baba na aria baba kurakurai ta mitarakwa ya Lebanoni, na witikire kuhamba. Witikire kuhamba ta mukindu. Ndugetikire guthata haria uri. Itikira kuhamba, itikira gukura, na ndukeire tondu wa maguta maya meru. Itikira riu kuhamba o ta mukindu, na witikire gukura ta mutarakwa wi kuria Lebanoni. Ngai witu ni mwihokeku, tondu wewe muhande nyumba-ini ya Jehova. Acia hande nyumba-ini ya Jehova ri, ni kuhamba marihambagira kuu nja-ini cia Ngai witu. Angikorwo ni uhanditwo kiugo-ini kia Ngai ri, angikorwo ni uhanditwo kigongona-ini kia Ngai Theophilus Church murata wa Ngai ri, ni kuhamba urihambagira kuu nja-ini cia Ngai witu. Acia hande nyumba-ini ya Jehova ri, mekaga o uria Jehova arenda. Mekaga o watho uria wi thiini wa kigongona makauhingia, tondu wathanitwo na ibuku itheru ria Ngai. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, ati ni kuhamba marihambagira kuu nja-ini cia Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiriri, no thikiririe wega, ati acio ahande nyumba-ini ya Jehova ri, ni kuhamba marihambagira kuu nja-ini cia Ngai witu. Nituratora na andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Ta thikiriria laini ya 14. Tugithaitha Ngai na tukihoya Ngai atuhe maguta fresh. Laini ya 14 ikoiga atiriri, magatura maciaraga maciaro ona mari akuru, magatura maiyuire ngogoyo, maikare mari oruru o aruru. Mwathani arogocwo. Ati ona mari akuru no mariciaraga. Ndukanetikire urathi uria urathagwo ni kirindi,
Ati ungikinyia miaka 30 utonete kindu ndukona. Ati anga ungikinyia miaka 40 utonete kindu ndukona. Ati anga ungikinyia miaka 50 utonete kindu ndukona. Ati anga ungikinyia miaka 4 utonete kindu ndukona. Mwathani arogocwo muno. Mundu ugwitwo Ibrahimu ari mukuru. Mundu ugwitwo Sara ari mukuru. Mwathani arotuiguirira tha. No ni maciarĩire Jehova maciaro. Ni maciarĩire Jehova maciaro. Zekaria ari muthuri mukuru. No ni aciarĩire Jehova maciaro. Nituonete Ngai witu agika maundu extraordinary. Nituonete Ngai witu agika maundu matiganite. Maundu manene muno. Nituonete Ngai witu akiringa ciama. Nituonete Ngai witu agika maundu makumuteithia. Hallelujah. Ati magatura maciaraga maciaro ona mari akuru. Magatura maiyuire ngogoyo, maikare mari o aruru. Mwathani witu arotuiguirira tha. Ni wonaga andu akuru matuire moimaga ngogoyo ya kiugo kia Ngai. Matuire moimaga ngogoyo ya unene wa Ngai. Na ni wonaga angi akuru matari kindu thiini wao. Maragio matuhuhu ma waganu. To matiri kindu. Ngai witu ni mwihokeku. Ingienda tuture tuciaragira Jehova maciaro ona ukuru-ini witu. Na tuture tuyuirwo ni ngogoyo. Tuikarage turi aruru ona ukuru-ini witu. Ati na oka gutuona turi athuri akuru na atumia akuru. No rwimbo Jesu ni tugu gukugoca je. Hĩndĩ guoko ti kũinaini ũrainainia, nĩ kũinaina kũrainaina nĩ ũkũrũ. Jesu ga na ndũkũima magego we, nĩgetha ũhotage kuga rĩtwa gatũrũme wega. Gatũrũme ka Ngai Jesu. Hallelujah. Tondu nĩ twerũhĩrio maguta. Na maguta mekwerũhio, merũhagio nginya mĩaka-inĩ itũ yothe, merũhagio nginya ũkũrũ-inĩ witũ wothe. Maguta mekwerũhio nĩ merũhio. Gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũndu ta mũtondo-inĩ wa mehia tangĩaho tire kwĩruta niĩ kana ndu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kana kaina ruria wendete. Tondu roimo ni ngogoyo ya wega wa Ngai. No raciarira Jehova maciaro ona wi mukuru. Ngai witu arotuiguirira tha. Tarora cucu wanyu menye nikio imaga. Nena miaka igana ria 30. Tathie kuri we umurie cucu. Mwathani agocwo ni nduroiga. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarũĩire wĩyathi. Ai ko gĩtũraga ũrũagĩrwo cũcũ. Ũgathiĩ gwĩ cũcũ ũngĩ mũhonoku. Cũcũ ndĩrĩ ona thayũ wa Mwathani. Ndakwĩra wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte. Ngoro ĩno yakwa tiga nĩ kũgũrũ kwĩhaha kũratura rĩ. Tondũ mĩaka-inĩ ya njai. Niĩ ngoro yakwa ĩna thayũ. We nĩ we wĩ cũcũ wanyu kĩrĩa oimaga. Ngoro yakwa ĩna thayũ, ona guka wanyu nĩwe ũĩ kĩrĩa oimaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ moimaga ciugo ndũrũ, ona maitanda-inĩ matekuma itanda-inĩ mĩaka yao yothe. Nĩ ndirikanaga niĩ cũcũ ũrĩa ũnderete tondũ niĩ ndete Ngai mũno. Na nĩwe ibuku rĩa mbere cũcũ kũnjĩra thome rĩarĩ arĩtaga thoma maũndũ ma matukũ ma tene tene. Ũigua ũhoro wa ũũgĩ ũrĩa Suleimani agĩire naguo agĩakĩra Jehova Ngai kĩgongona.
nĩndirikanaga ciugo icio mũno. Agĩũka tondũ nĩ ndamũikaragia, twĩna mwanake ũngĩ wa baba mũkũrũ, na twakomaga gwake, twathiaga tũkararia cũcũ witũ, twoimaga kũu tũgathiĩ thukuru. Cũcũ nĩ atũhoyagĩra mũno na nĩ ahoyagĩra mũno. Ndirikanaga agĩũka gũkua, anjĩtire, John, John, ngĩũkĩra. Ngĩmũũria ũkuuga atĩa cũcũ, na nĩ twamwendete mũno. Nĩ twendete cũcũ witũ mũno. Tani nĩ hĩndĩ ndirikanaga nĩ ndendete cũcũ witũ mũno, nĩ hĩndĩ nyonaga ũndũ ũcio. Tondũ ndetanaga maita merĩ, ona ndĩ toro mũritũ atĩa. Akĩnjĩra ũkĩra. Araika Mwathani moima haha-ĩ. Ũkamaka. Manjĩra marenda kũnjĩra. Na manjĩra atĩrĩrĩ, ndĩhumbe nguo ya white ya gĩathĩ. Ũkamaka-ĩ. Nguo ya gĩathĩ ya white. Kwa IPC ũkĩrĩa gĩathĩ kwehumbaguo nguo ya white. Ndiũĩ kana ũndũ ũcio nĩ ũtũraga. Na gĩtambaya kĩa white. Narĩ wa IPC. Ũkamaka. Na rĩu-rĩ, wona ndathiĩ-rĩ, mũtikanariganĩrwo nĩ kũhoya. Ĩ ũhoro ti mũritũ ũyũ. Oimaga Ngogoyo. Na ikaraga arĩ o mũruru tondũ arĩ mwerũ piũ. Cũcũ witũ arĩ mwerũ mũno. Ndũngĩoigire, Bwana asifiwe sana. Werũ warĩ na riri. Ũkũrũ ũcio nĩguo tũgũkũra. Tũteithĩtio nĩ Ngai. Ũkũrũ ũcio nĩguo tũgũkũra. Tũteithĩtio nĩ Mwathani. Tondũ nĩ twacenjerio maguta. Twaheo fresh oil. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ithuĩ tũrute wĩra wa kuonanĩrĩria atĩrĩrĩ raini ya 15. Atĩ Jehova nĩ mũrũngĩrĩru. Tũrute wĩra wa kwarĩrĩria Jehova ũyũ. Tũrute wĩra wa kwarĩrĩria Ngai ũyũ. Tondũ nĩ twerũhĩrio maguta. Na maguta maitũ merũhio nginya ona tũrĩ akũrũ. No tũkũgoca Ngai. No tũkwambararia Ngai. No tũgũtĩithia Ngai. Atĩ monanagĩrĩrie atĩ Jehova nĩ mũrũngĩrĩru. O we ndũmba yakwa ya ihiga, thĩinĩ wake gũtarĩ kaũndũ ka wogogi. Ndũkagĩe na kaũndũ ona kanini ka wogogi. Ngai tũrekere kũrĩa twanagia na tũndũ twa wogogi. Ngai tũrekere. Twanagia na tũndũ twa wogogi. Twanagia na tũndũ twa wogogi, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũgĩtĩkanĩria nĩ twaheo maguta merũ. Nĩ twetĩkanĩria ũguo Ngai. Nĩ twetĩkanĩria ũguo mũrĩithi mwega. Atĩ nĩ watwerũhĩria maguta maya. Watwerũhĩria maguta ma mũtungatĩre. Watwerũhĩria maguta ma ũũgĩ wa kiugo gĩaku. Watwerũhĩria maguta Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona kĩa mũrutĩre wa wĩra. Watwerũhĩria maguta Mwathani. We ũiyũirwo nĩ tha. We ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nginya na maguta ma muonere wa mbeca. Ona ma mũhũthĩrĩre wa mbeca. We wĩ Ngai. Nĩ tũgũtwarana nawe nginya ũkũrũ-inĩ witũ. Nĩgetha tumagwo nĩ Ngogoyo. Na tũgathiĩ tũgagũciarĩra maciaro tũrĩ na riri waku.
tondu mbeu yaku niwe handikite thiini witu, kiugo giaku nikio kihandikite thiini witu. Tutikuhanda matuhuhu thiini witu, twakura tukoimagwo ni ngogoyo ya kiugo giaku, twakura tukoimagwo ni ngogoyo ya unene waku, utuhumbite riri Mwathani, na ona turi akuru no tuguguciarira maciaro. Ibrahimu na Sara matiakurire wira-ini waku, no maguciarĩire Isaka. Na mugambo ukiuga na kiugo giaku noguo kiugite ati ni hariwe Isaka mbeu ikoima, iria ritanagio na thuna ya nyumba ya Daudi. Gugiciarwo Juda kiana kia miruthi, gigitwo guo ni Jakubu. Na akiuga wathani uri ciande-ini cia Juda, Ngai urotio na urwokumio. Maguta ma murugano etekira tu makorwo mari iguru ritu, na witikire tu ruhia rwitu rwa mbarare o ta ruhia rwa mbogo. Ritwa riaku rirogocwo we Ngai wa iguru. Ni thengio ni gutweruhiria maguta, ni thengio ni gutuhe fresh oil, ni thengio Ngai ni gutwikira hinya, ni thengio Ngai ni guturirikana na gutwika maundu mega. Tweiga moko-ini maku muriithi uri uhoti, tugikwambararia tugikwira ni thengio ni tondu wa uhotani waku. Ni thengio ni guturirikana na gutuiguirira tha, na gutuhe maguta ma murugano, gutweruhiria maguta na gutuhe fresh oil, nigetha tugutithie na tukugocithie. Ritwa riaku rirwoneneha muno. Twi hariwe muriithi uri uhoti, muriithi uri hinya, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Akorintho wa keri muhari wa 9 kwambiriria 7. Mundu o mundu nieke ota uria aciriire gwika na ngoro yake, na ndakarute kindu ta egukiwira ruo, kana ari kuringiririo aringiriirio arute, nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete, niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake. No wirutire kuhitukira paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Ona duduisha mwathina ndaimenya, akorwo ni hau gĩthiĩte mbere, ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Igoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua, mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Aria mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie na nyende
mwathani wanyu mukimenyaga wega niwe mwene ciothe withiini wake muthikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Masũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩrũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho wega tũrũme. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩwanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩwanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri ũtigĩtwo nĩ mutumia, mutumia ũtigĩtwo nĩ muthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ.
hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ tũthiĩte wega na no tũrathiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai tũkĩraga Ngai, Father, give me fresh oil. Taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 na nĩ ibuku ũĩ mũno. Tareke twambĩrĩrie raini ya mbere. Isaia 61. Wewe metaga Isaia kana metaga Isaya? Kwanyu mumetaga atia Isaya? Ibi gũkũ tũtũragia Gĩkũyũ original tumeta Isaia. Isaia 61. Bwana asifiwe sana. Isaia 61. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ andũmĩte ngahonanie ngoro arĩa athuthĩku ngoro. Nĩ andũmĩte ngahonanie arĩa athuthĩku ngoro. Na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa. Ngai, maguta maya merũ wahe, ĩtĩkĩra Roho waku mũtheru akorwo arĩ igũrũ rĩakwa. Tondũ nĩwe wanjitĩrĩria maguta. Na nĩwe wahe fresh oil. Nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Na ti athĩni a indo, nĩ athĩni a kiugo. Ti athĩni a mbeca, nĩ athĩni a kiugo. Ndĩmahunjagĩrie ũhoro ũrĩa mwega. Ngai ũyũ nĩ andũmĩte ngahonanie arĩa athuthĩku ngoro. Ngoro ici ithuthĩkĩte thutha wa fresh oil nĩ igũtiga gũthuthĩka, tondũ ciarĩrio nĩ ikũigua na nĩ ikũhona. Na Ngai ũyũ no anjĩhokera gũthiĩ kũhunjanĩria kũrĩ andũ arĩa mohetwo, ndĩmere mũrĩ ohore. Inyuĩ muohetwo nĩ macegera ma kĩbamĩrĩ mũrĩ ohore. Inyuĩ muohetwo nĩ maũndũ ma ũndũire mũrĩ ohore. Inyuĩ muohetwo nĩ maũndũ ma mĩhĩrĩga mũrĩ ohore. Ona inyuĩ mwĩ korokoro-inĩ ya mawaganu. Ona inyuĩ mwĩ korokoro-inĩ ya ũmaraya na ũtharia na ũici na ũtunyani mũrĩ ohore. Na nĩ mũhingũrĩirwo nĩgetha mũtungate Ngai. Nĩ tondũ wa maguta merũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mekũruta.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko makoiga ona hunjanagĩrie raini ya kerĩ, ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa Ngai witũ akagerana ngero cia kwĩrĩhĩria, ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha. Arĩa othe mena kĩeha ngamahoreria tondũ wa maguta maya merũ, tondũ Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa. Ngai witũ arotũteithia mũno. Raini ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Sayuni, nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu, ona amanine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno. Maguta marĩa waitĩrĩrio mũthĩ nĩ ma gĩkeno. Maguta ma gĩkeno nĩmo waitĩrĩrio ũmũthĩ. Maguta ma gĩkeno. Ona amehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova nĩgetha agocagwo. Atĩ nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Sayuni, nĩguo mekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu, ona amanine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno, na mehererie ngoro nditũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ wĩ ngoro nditũ na nĩ mũtungatĩri, mũtumia aritũhirie ngoro, maũndũ aritũhirie, nĩ ngoro nditũ. Ĩkoragwo ĩ maandĩko-inĩ. Mũthuri aritũhirie ngoro, ngoro ĩritũhire, nĩ ngoro nditũ. Na ngoro ĩno nditũ ĩngĩaga kũgarũrũka, ndĩhumbagwo nguo njega ya rũgoco. Ngoro ĩno nditũ na yũkanaga na ũhinga, ngoro nditũ yũkanaga na ũhinga ũcio waku ũroneka. Ũgĩire na ũhinga mũingĩ, ũgĩtuaga hũri athani thaũĩ, na ngoro nĩguo ũritũhirie. Na ngoro nditũ nĩ ĩrĩ ũrimũ mũingĩ mũno. Na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe wa ngoro nditũ, nĩ numani mũno. Ngoro nditũ nĩ numani, yonaga andũ arĩa angĩ othe nĩ itharia, yonaga andũ arĩa angĩ othe nĩ maraya, yonaga andũ arĩa angĩ othe nĩ arogi, yonaga andũ arĩa angĩ othe nĩ akaridei, tondũ nĩ ngoro nditũ, ũguo nĩguo ĩtariĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, arotũgĩra mũno. Ngoro ĩno nditũ ndĩtwaranaga na maguta ma gĩkeno, no werũhĩirio maguta. Na Ngai ndatungatagwo na ngoro nditũ, andũ a Ngai. Tungata Ngai na gĩkeno. Na Ngai ndatungatagwo na ngoro ya wara na ngoro ya ũhinga. Tondũ nĩ werũhĩrio maguta, eheria ngoro nditũ. Tondũ nĩ werũhĩrio maguta, eheria ngoro nditũ, nĩgetha ũhumbwo nguo njega ya rũgoco, na nĩgetha ũtuo mĩtĩ ya ũthingu, wĩtagwo mũtĩ wa ũthingu. Gĩkĩ nĩ gĩtugĩ gĩa ũthingu, na nĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova, ti ũthingu wa kwĩhandĩra, tondũ tofauti ya ũthingu wa kwĩhandĩra nĩ wĩganaga mũno, no ũthingu wa Ngai ndũrĩ mwĩgatho. Niĩ ndingĩka ndirĩaga mbembe itarĩ hĩu biũ nĩ ũndũ wa gũthinga. Aca, ũthingu wa mũndũ wa kwĩhandĩra nĩ ũrĩ mwĩtĩo na nĩ ũrĩ mwĩgano, no ũthingu wa kũhandĩrwo nĩ Ngai, ũiguaga wĩbiri. Nĩ ta mũndũ wĩkĩrĩtwo rĩrĩ, nĩ ta mũndũ wĩkĩrĩtwo njerũmi haha, na nĩ ndanakũruta ũndũ ũcio rĩngĩ na ndarĩirie ũndũ ũcio ta haha. Andũ arĩa matemagwo njerũmi, onaga mũndũ arathira aikarĩte ũguo, tondũ nĩ arenda notice tondũ njerũmi ĩyo ti original.
ona arĩa marĩ weheta ũyũ kwĩ hĩndĩ ndetagwo Maathai nĩ andũ mananjĩta marĩtwa maingĩ arĩa me wehe wa gwĩkĩrwo atinda tondũ nĩenda wone ũthingu wa Ngai original ndũrĩ mwĩgatho. Kĩndũ kĩa Ngai original gĩtirĩ mwĩgatho. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa meyerũhĩtie tondũ ti mwĩrĩ wao natural. Natindaga ũũ kanyamũ ga kwĩhurutĩra. Ikara wĩ natural. Na ithuĩ tũgũkorwo twĩ timu natural. Mwathani erogocwo. Tũtikũnyua ndawa cia kwĩyerũhia ithuĩ na tũtikwĩhaka bota na powder. Ciĩtagwo bota andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũthingu ũtarĩ na ngoro nditũ nĩ wa Ngai. No ũthingu wa ngoro nditũ nĩ wa kwĩhandĩra. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai arotũma tũtaũkwo. Na we nĩwe ũkũmenya wĩ ũthingu-inĩ ũrĩkũ. No ũrĩa twĩrũhĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai. Father, give me fresh oil. Fresh oil ĩno nĩ yatwehereria ngoro nditũ. Maguta maya ma mũrugano nĩ matwehereria ngoro nditũ. Nĩgetha tũhumbwo nguo njega ya rũgoco. Nĩgetha twĩtagwo mĩtĩ ya ũthingu. Mwathani erogocwo. Ti kuga tũriugaga nĩ gwĩtwo tũrĩtagwo. Ti kuga tũriugaga niĩ ndĩ mũthingu. Niĩ ndirĩ mwaganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niona cũcũ angĩũrio ndirĩ ndehia. Cũcũ wanyu ndarĩ kĩndũ agũkuagĩra. Ona mamu wanyu na mami angĩũrio ndiĩhagia. Nĩ mamu wanyu ũgũkuagĩra kĩ? Mamu wanyu ndarĩ kĩndũ agũkuagĩra. Ũthiaga na indo ciaku ciothe cia kwagana. Tools ciaku ciothe cia kwagana wĩ nacio. Tiga kuga ũrutĩrwo ũira nĩ mũndũ. You have all the tools. Hallelujah. Rekei tũkorwo na ũthingu wa Ngai. Twĩtwo mĩtĩ ya ũthingu. No ti tuge tũrĩ athingu. Ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova nĩgetha agocagwo. Mĩtĩ ĩno ya ũthingu ĩhandĩtwo nĩ Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai arotũteithia. Ngai arotũhotithia. Na twehererie ngoro nditũ ũtungata-inĩ. Na wacio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Sayuni. Nĩguo mekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu. Ona manine kĩeha nĩ ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno. Ta marĩa twaitĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twaninĩrwo kĩeha nĩ gũitĩrĩrio fresh oil na nĩ maguta ma gĩkeno. Ona mehererie ngoro nditũ. Na nĩ twehererio ngoro nditũ ariũ na arĩ ithe witũ. We nĩ waigua nawe nĩ wehererio ngoro nditũ. Tondũ nĩ waheo maguta merũ ma mũrugano. Nĩ wehererio ngoro nditũ. Na nĩ twahumbwo nguo njega ya rũgoco. Tũtungate Ngai na rũgoco. Tũtungate Ngai na nyĩmbo na thaburi. Na arĩa meriragĩria kũina mwamũkĩre nyĩmbo nyingĩ kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ona rĩrĩa ũkomete nyĩmbo ikoima mĩena yothe na yumaga rũhuho na ũgaciandĩka. Nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu. Twĩtagwo mĩtĩ ya ũthingu. Hallelujah. Ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova. Ti ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ kanitha. Ona ti ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ andũ. Ona ti ũthingu wa mwĩrĩ. Tondũ nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova. Mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ mwene ũhoti. Mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Ngai. Ĩrĩa ĩtangĩcenjia na ĩtangĩgarũrũka. Ĩrĩa ĩtegũthaga gĩthũri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndĩrerwo atĩ andũ aya onaguo ta riũa nĩ thĩna. Ikara na ngothi yaku original. Bwana asifiwe sana. Ũtungata ũrĩa wĩriragĩria tondũ maguta nĩ merũhio. Ndagwathĩrĩria guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
undu uria wiriragiria niguo ndagwathiriria utorania wa Ngai wonekane iguru riaku, hinya wa Ngai wonekane iguru riaku, wihokeku wa Ngai wonekane iguru riaku, thayo na gikeno kia Ngai kionekane iguru riaku, na wehererio ngoro nditu. Ngoro nditu itwaranagwo undu umwe no hinga. Andu aria mari uhinga muno ni mari ngoro nditu no gatuiria, matirekagia maundu, aturaga o haria tondu ngoro nditu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai witu arotuhotanira. Ni tweruhirio maguta, ni tugwitwo miti ya uthingu iria ihanditwo ni Jehova. Ni ndamukira Ngai no confirm kiugo giki giaku tondu ni githeru na ni kiri hinya na ni kiri uhoti. Ona utonga munene ni twamukira wa maguta meru tondu na muonere wa mbeca ni weruhio. Ugai ameni. Ona murutire wa mbeca kigongona-ini ni weruhio tondu tweruhirio maguta, tweruhirio maundu mothe. Riu tutiethunaga moko, tutiririagira Jehova ng'uru. Ona twero tugure parking no twiguraga tondu ni tweruhirio maundu mothe. Hinya wa Ngai uri iguru ritu, wihokeku wa Ngai uri iguru ritu. Ngai witu aromurathima na mwike wega, na Ngai witu aromuhotanira maundu-ini mothe. Daria kirathimo kia Ngai gigukinyirire rucini ruru, gigukinyirire ndagika-ini no na ithaa riri, o mathaa-ini maria wi thiini wa bururi-ini uria uri. Wamukire kirathimo kia Ngai na wamukire fresh oil thiini wa ritwa ria Jesu, na wehererio ngoro nditu yo hinga, no humbwo nguo njega ya rugoco, na wehererio roho wa kunyita rekia, no rekie kieha thi ta nguo ndembukangu. Andu a Ngai ni ohore gutiri kindu menyiteirie uguo. Mwathani Ngai witu aromuiguirira tha, Ngai witu aromurathima, wega wa Ngai uromukinyirira, utugi wa Ngai uromukinyirira, thayo wa Ngai urogia hamwe na inyui. Murwamukira maguta ma gikeno muri o kuria muri, murwamukira maguta ma thayo muri o kuria muri, murwamukira maguta ma utonga muri o kuria muri, murwamukira maguta ma ugima wa mwiri muri o kuria muri, thiini wa ritwa ria Jesu. Urwamukira kiria wiririirie rucini ruru tondu maguta ni meruhio thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uyu tuhoyaga ni Ngai uiguaga, ni Ngai ututhikagiriria, ni Ngai utwamukagiria, na Ngai ni akuiguaga niguo ndirakwirire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uyu akurathime na gwike wega, Ngai akweruhirie maundu mothe, Ngai akweruhirie meciria na magwetha indo, Ngai akweruhirie meciria ona magutungata, Ngai akweruhirie meciria ona makugocithia Ngai. Ngai uyu arokurathima na arogwika maundu mega motugi. Jesu kigongona kiama, ni thengio ni gutweruhiria maguta, ni thengio ni gutweruhiria maguta, ni thengio ni kunjeruhiria maguta, ni thengio ni kweruhiria kigongona giki maguta, ni thengio Ngai. Reke kigongona giki giguteithie, na aria magoka matengeretio ni thu manyitirira hia cia kigongona giki, uhotani ukoneka tondu ni wakieruhiria maguta. Njeruhiria maguta Ngai, njeruhiria maguta ma irathimo, undathime Jehova. Eruhiria andu aya maguta ma wega no tugi waku, umarathime we Ngai wa iguru. Ndeiga hariwe Mwathani, njui we ni twetikaniria ni watuigua hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, ati ni watuhe maguta fresh thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike maundu mega, na amurathime na muturie wega-ini wake. Jehova Ngai amurathime, Jehova Ngai amumenyerere, Jehova Ngai amutirire tu githithi giake, Ngai uyu amukinyirie wega no tugi wake,
na mugie na thayo mukiumagara na mukihunduka, mugie na thayo mukiruta mawira manyu, na muigue muiganitwo ni uge wa Jehova. Bye bye, God bless you. Tuonane hwaini, Ngai atuteithia na atuhotithia mahoya-ini ma hwaini, tukira Ngai ni thengio ni gutuhotanira wiki ino, tugicokia ngatho na twambararie Ngai hamwe, tumwira ni thengio ni tondu wa gutuhotanira wiki ino. Ngai amurathime na mwike wega. Hari urathie ri, igua weruhiirio maguta. Hari urathie ri, igua wina maguta meru. Ngai akurathime na gutoranirie. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake, na ndakarute kindu ta egukiwira ruo, kana ari kuringiririo aringireirio arute, nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete, niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake. No wirutire kuhitukira paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Hihi ni wihariirie kuigua ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithwe guku kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa Kiumia, tafarira-ini ya Guru Ngai-ni. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku, tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Andu a Ngai, ni muranyitwo ugeni igongona-ini ria mahoya ma o mweri, na riria ni ria kuhoera andu aria matigitwo ni endwa ao. Ndenda turoboi aria matigitwo mathibitari-ini. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matare na andu mamaroboi. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kule na andu matathia kumona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kule na andu me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mundu wa kumarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatari. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri utigitwo ni mutumia, mutumia utigitwo ni muthuri, ona kana muciari uritwo ni ciana ciaku, igongona riri ni riaku. Tukae kumaka
tondu kiambiriria giaku na giaku ndera ni ukurikia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo haria murango-ini kuri megukuohorera kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Ukigirirerio kuingira haha Ngai ni egukuonia ihonokero ringi. Ni tariki 7 mweri wa kanana mwaka-ini uyu turi wa 2026 kanitha-ini wa Theophilus Njatha-ini tugithĩnjirwo ni Archbishop Dr. John Githiri kuma thinashara cia Rucini.